Gai tu kau dia kata ya. Yo. Kau jadi governor. Ada tak governor. Governor siapa dia gua. Ada tak CS. Mana tu rakyat na oleh igaro ya junior ini okey. Awak kalau tu metu anaknya memuti oleh. Karena moya diri kali ini. Nalo nagete okena nane pada konyito gani adu amrona haha nele made idagia ike mahorera thimo ndena mwana okwa amete ko ona kaikinya tu na mani nyare wa jajo na mawira mama ngedutaga ni matuga magana ithuĩ muno na kwenda gwĩta gavana wa mbere wa kaunti ĩno na ndiwe patron na munene wake makiria ndarugamite nakio tujibebe wa Kenya party niĩ no ndĩrejibeba na no tũrejibeba. Thank you so much governor, karibu. Hello kai mokire ijuothe ma ona neno rĩa wĩ Kenya na mwoka no horera irohi nĩ kwaria mũno to ndinaga no nĩ ndutaga wĩra na ndĩ njetaga ndĩmwĩre ũndũ ũmwe nĩ mwana Moses Kuria haha mũreke aria mũtikagirie arie nĩ mũndũ mwega nĩ njamba itũ ũtaiguana no hangĩkinya CS ũngĩ na MP mũtikareke marie na tũraiguana nacio matũhatĩrĩirie twĩ hakuhĩ kũnyua thakame nĩ mũraigua mathiĩ makere Ruto enough na ndiraria ũtukũ ndiraria mũthenya ndingĩrua rĩngĩ tũraiguana wahaicia betũrũ wahaicia mũtu wahaicia ndawa wahaicia kĩra kĩndũ na mwena mũmbunge ũgwĩtwo Kĩng'ara kũrĩa kũngĩ kwĩna mũmbunge ũgwĩtwo Icũng'wa andũ acio mamahe notice handũ raierĩ matikanakinye nĩ tũraiguana handũ raierĩ matikaneke atĩa tũtikirĩte nĩ guoya ithuĩ tũtirĩ nja nĩ kwaga gũthurwo nĩ kũiywo na maiga matihiire ngarie mekũndwara kũ na ithuĩ handũ tũgũtwarwo rĩu merwo nĩ twarakara na mũico nĩ haha nĩ tũraiguana magũithie mũtu na betũrũ kana tũmainũkie kahinda gatanakinya nĩigana mekuga ũguo onyesha mimi na mkono na tondũ we Kuria nĩ marenda gũkũhuta mere magerie ĩkana tiguo tũrerirwo twĩkĩre thuburia haha mũtwe nĩguo andũ marathiĩ maandamano marathiĩ kwarĩrĩria rĩu tũraigua atĩ nĩ Raila marenda kũnengera gĩtĩ na Kai ndĩmwĩra cira wake hĩnũ mũru mũno nĩ tũraiguana ũguo nĩguo mwabangĩte Raila nĩyo gĩtĩ nĩguo mũtu ũthiĩ thĩ namna gani nyinyi bwana yani hiyo nilifanya mimi nikae nje na hiyo maigua ndani tuomoke cero tũiganĩre ithuothe nĩ tũraiguana nĩigana maraiga enough onyesha mimi kwa mkono wewe watu ya runinga angalieni muone watu wa Ruiru wanasema wamechoka muda wamechoka na niĩ ndiraria nĩ kwaga gwĩka ndia siasa tondũ nĩnyendete bũrũri witũ ndĩthiaga gũthũkũma ndathũkũmĩte tene nĩ tũraiguana kwanja amwe me thirikari nĩ niĩ ndamahe arũni nĩ mũraigua nĩ mwetĩkĩra tũthiĩ njĩra ĩyo marũgama harĩa junction makĩenda gũtwarĩria makerwo nĩ mũtu na nĩ ngwendaga mũigai wa Njoroge oke ndĩmwĩre mũigai nĩ warĩ na rwĩmbo rwa mũtu na ndũraina mũtu rĩu na nĩguo andũ mahatĩrĩirio ndona ngaria wĩ thirikari-inĩ ndagũthaitha ũthiĩ mere tũrĩ anogu rĩu na ti mbara tũrĩ anogu biũ nĩ mwanjĩtĩkĩria nginyie hau no ngari nĩ mũrata wakwa
nĩ wa kĩama gitũ nĩ mwamathurĩte mwĩhũrĩra irũhĩ. Nĩguo haya nĩ maigua kende mwetere baba yao tũmwĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ mũharanaga, ithuĩ tũtiharanaga. Oya gĩtũnonga ndagĩkuire, we tunywo nonga arakuire, nĩũrona atahũtĩte, mũtingĩmũhũrĩra karũhĩ. Na niĩ nĩngũcareria nonga nyingiri 300 na waitũtũ nĩarĩ agĩte gũkĩra niĩ amũcarerie ta 5. Madoro ilo murega. Tugeithanie tuciarĩre-inĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa mbere ndakena mũno nĩ gũka ũkũrũ-inũ kũmwarĩria tũtiĩrĩgaine, na ndakena mũno nĩ rũngari tondũ arĩa twambanĩrĩirie nake hĩndĩ ĩyo arĩ mũndũ mũnini, na hĩndĩ ĩyo ndathiĩte na mbere mũno ngĩmuona nĩ mũndũ ũrenda gũteithia andũ. Niĩ nĩ ndamunominĩtire agĩtuĩka MCA thĩinĩ wa Kiambu County, na ngwenda kũmwĩra ndituĩkaga disappointed tondũ kuma hĩndĩ ĩyo Nũngari nĩ athiĩte na mbere mũno na nĩ andũ nĩ mamwendete, koguo nĩ ndonete mbeũ njega ya gũthiĩ na mbere. Na koguo Nũngari o ũguo ũrathiĩ ũthiĩ o ũguo ũthiĩte, mwathani njata yaku nĩ njega, angĩkorwo warũgamĩte Kiambu yothe na ũgakorwo wĩ namba 2 na kura icio ciothe, na nĩ njũĩ nĩ maigire tũngĩ tũnini. We hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona ndũgweterera mũno, we nĩwe MCA women rep wa Kiambu. Nĩ tũraiguithania hau, nĩ mũkamũhe kura ciothe. Ta rekei tuone arĩa maretĩkĩrania na ithuĩ. Nũngari nĩ mũndũ wa roho safi na mũndũ wa kwenda gũteithia andũ, na tondũ nĩ mũndũ ũreretwo na thĩna ndarĩ hĩndĩ agetĩĩa ta acio angĩ. Nĩ mũraiguire acio angĩ makenjĩria kuga atĩ inyuĩ mwe mũngĩkĩ. Can you imagine? Wĩra ũrĩa mũrarutire ta jeshi hĩndĩ ĩyo mũretagwo jeshi, rĩu maikarĩra itĩ makaugĩte mũngĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre mamenye kĩndũ kĩmwe, kiugo kĩu gĩa kũgweta mũngĩkĩ atĩ makĩgwetaga Mĩcuki, ithuĩ tũĩ ta niĩ njũĩ ndarĩ mbunge. Mĩcuki oragire anake makĩria ma 5,000. Mũndũ wa gũtũririkania ũhoro wa ikuũ cia anake angĩrohotoma, angĩrohia ndagĩcũnga. Nĩ tũraiguithania acio maraugĩte ũhoro wa anake aitũ atĩ no moragwo, mangĩrohia andũ magĩka atĩa? Magĩcũnga. Nĩguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmarutĩra wĩra ũcio mũrarutire, maikarĩra itĩ manjĩrie atĩ kuga inyuĩ mwe mũngĩkĩ. Na nĩ ũndũ marona atĩrĩrĩ, mamwĩrĩire mawĩra, mamwĩrĩire mbeca cia Hustler Fund na makĩriganĩrwo atĩ nĩ he kĩndũ mamwĩrĩire. No rekei ndĩmwĩre mahĩtia nĩ gũcokera. Nĩguo niĩ nĩ wona ũrĩa niĩ ndahenirio, ũtarĩ ũrona Waititũ ndũrĩ wona mũndũ ũhenetio. Nĩ tũraiguithania tondũ niĩ ndatũire gũkũ Kiambu ngiuga Ruto. Nĩwaigua hĩndĩ akinya mũthenya ũrĩa ndanyitirwo twatindĩte nake ndege-inĩ yake. Nĩwaigua rĩu nĩ ariganĩirwo atĩrĩrĩ atĩ ndanyitagwo nĩ ũndũ wake na ndarutirwo ũhiki nĩ ũndũ wake. No naguo andũ arĩa mekĩriganĩrwo ta acio nĩ twaiguithania mokaga mahĩtũkĩte. Nĩ twaiguithania na tondũ nĩ tũĩ ũrĩa andũ marĩte thĩna thaa ici. Ũguo Kamau arauga haha ũkuongerera maguta nĩ wongerera indo cio, na tondũ atongoria aitũ arĩa twĩ nao ngwĩciria maikara hakuhĩ nao matiramahe ũhoro wega. Tũkwenda gũtũma Moses mũmũthĩ mena Junior haha, Ngaruiya Junior, mamere andũ arĩa maranegena thaa ici nĩ arĩa mamahũrĩire kura. Ithuĩ tũtiarĩ Azimio, kanatia inyuĩ mwarĩ Azimio. Andũ arĩa maranegena nĩ arĩa marĩ a UDA, na niĩ ndĩmatongoretie, niĩ ndaumire UDA. Rĩu niĩ ndirĩ wa UDA, njikarĩte o ũguo tembararĩ oro ũguo. Na ningĩ niĩ ndirĩ wa Azimio, njikarĩte oro ũguo tondũ andũ mekĩriganĩra ũguo marekire, tondũ gũtirĩ mũndũ orona ũmwe wathurire UDA ũmũthĩ akenete. Ta njĩrai no mũkenu, inyuĩ mũrĩ akenu, mũrĩ akenu. Ta
rodia tafadhali ati mutikenete ona hanini ithuĩ andũ a TV rorai aya nĩ watara macaũrire thirikari ya UDA nĩo meragwo matikenete nĩ ũrĩa monetio maica makaritũha makeendire atĩ nĩ makaheo mbeca cia Hustler Fund weta woria thaa ici ũngĩheo matano mangĩgũteithia na kĩ magana matano ona ngiri ĩngĩgũteithia na kĩ ithuĩ tweciragia jeshi nĩ gũkwamũka na nĩkĩo marona jeshi ĩrehete thĩna ti mũngĩ kĩrehete thĩna nĩ jeshi ĩrehete thĩ ĩrĩa yamacagũrire nĩguo na ngwenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ mũrandire ta andũ a Mount Kenya rĩu gũtirĩ gĩthomo tũtanathoma tũrona kĩndũ kĩmwe tũranyitire thwariga yaigwo hau yathĩnjwo andũ a Mount Kenya marareheirwo mahu nyama ciothe irathio nacio nĩ twaiguithania andũ a Mount Kenya mena mahu na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia aya othe me thirikari-inĩ ndũkaherio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩgũteithia angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmũthĩ wokaga kuga atĩ macira makwa mathire na matwĩrĩte atĩ freedom nĩ ĩgoka-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia ũrĩa moĩ nĩ kugĩrĩria andũ ndwaigua na gũcambĩrĩria nĩ twanyitana ta rĩu nĩ mũronire kĩndũ kĩmwe mũndũ wĩtagwo Nyakang'o anyitirwo kabira yothe agĩthiĩ rokĩra kũmũteithia agĩkũyũ mũgĩkũyũ anyitwo maugaga nĩ ambe aitwo nĩ ambe ekona nĩ ambe ohwo handũ ha mamũtetere tondũ matiũĩ nĩ gĩtama kĩrĩkũ gĩcore no tũkwenda kwĩra thirikari ĩno ya Ruto we mwenyewe na niĩ ndĩrauga ũguo ndĩmũndore wega ũguo mathiĩte mamenye no kwaheri tũramera bye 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 thiĩi na ũhoro nĩguo monyita rĩroka tũkwĩbanga wega ta nyũmba ya Gĩkũyũ nĩguo tũkũnyitana ithuothe niĩ na Kabogo tũkũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe nĩmaiguithania niĩ na Kabogo tũkũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe na tũtigakararania rĩngĩ tondũ Kabogo nake aiyũragia ta niĩ nĩguo na ndarĩ guoya nĩguo tondũ no mũhaka andũ aitũ tũmonie njĩra na tũmere ona mũiko ũngĩunĩka mũico wa kũruga ngima ndũrĩ ũreka atĩa ndũrĩ ũrathira kawe ũrie thirikari ĩno ĩrenda gũtũritahithia na hinya ĩrenda atĩ rĩu ithuĩ tũinũke tũikarage mũciĩ marenda tũmwana tũrĩa marĩhenagia mona atĩ nĩ umĩtie hĩa wega-rĩ magagũcorera gĩtama nĩgetha ũinũke no na ithuĩ tũrauga kĩndũ kĩmwe na twambĩrĩria haha Ruiru Declaration nĩguo andũ a Mount Kenya twambĩrĩirie na Kiambu na Kabogo haha twĩ nake tũnyitane tũthiĩte mbere tuge maheni macio tũrahenirio tũtikenda kũmona rĩngĩ na ũguo maica maritũhĩte ithuĩ tũkuga rĩu twambĩrĩrie na kũgũithia maguta rũciũ mawĩra marĩa arĩire anake amanengere mbeca cia Hustler Fund nĩarekererie wega na acio maraugĩra anake Embu kiugo kĩu kĩa mũngĩ kĩmathiĩ mamerie nĩũraigua na mathiĩ matahĩke kĩoro kiugo kĩu nĩguo aya nĩo jeshi ĩrĩa ĩramacagũrire ngwenda kũmwĩra tafadhali andũ a Ruiru nĩ ngatho mwona kinya niĩ mwenyewe hĩndĩ ndiandĩkĩte kinya jeshi ya Kasumba maugaga atĩ nĩ mĩkora ndandĩkĩte kwarĩ na kazi mtaani ona matigĩcokia kazi mtaani na jeshi nini ĩkorwo ĩkĩona kanyamũ nĩtiguo kana atĩa tawe ũria andũ maraya thirikari ngima ta ĩyo marenda kũrĩa Amerika atĩ no gĩtita kũgũrũka ĩtiguo ũguo nĩ kũgũrũka hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ noguo andũ a Ruiru kwanjĩrĩria rĩu ũguo Kabogo auga haha tũrũgame tũima nĩ mwetĩkĩra tũrũgame imara nyonia ina moko ngoro nĩ mwetĩkĩra twĩkĩndũ kĩmwe tũthiĩ na mbere niĩ mũngari nĩ ndakena mũno ona ũguo thakarĩte ingĩririkana ũrĩa waguo na ngĩgũtua MCA no njuge mwathani nĩakũrathimĩte no thiĩ oro na mbere na ũgatuĩka women rep tiguo ti mũndũ mwega mera Madinyarĩ kĩbindi kĩu nĩ mateithĩtie andũ aingĩ mũno Madinyarĩ at least onawe mũrathime wĩkana atĩa na tũthiĩ na mbere na niĩ ngwambĩrĩra haha ndĩrakũnengera ngiri igana no nĩguo ngera magana mangĩ matatũ ũguo Kabogo auga
na tukunyitirire tondu wira ucio uraruta ni wira witu niguo nitwanyitana. Mr. Kabogo ndiye tutigacindana nawe ringi warugama mwena uria ngarugama mwena uria ungi niguo na riu turikoragwo twi team imwe timu Waititu timu Kabogo Waiti nitwanyitana Kabogo nitwanyitania ndiye we kuria bata no kinyia ndurumiriri wera rutwa geye andu amauti Kenya matihenagio keri andu amauti Kenya maheria rita rimwe makumenya wega magwetereire haria ireme-ini ru meke atia maumira uinuke uthio thongete mbere riu koguo nitumukaribishe kuria hindi marenda kumubuta mwathani aramwiguira tha mukaribishei. Thank you. Mheshimiwa Maseno Ngari mugeni wa mothe aratakwa gavana wa mbere Kabogo, gavana wa keri Waititu na no tharo yo murega mama no Ngari wa mbere no Ngari maundu matatu kana waigua tigana jajo abatika na jajo alini wa mbere we evangelist wa keri we murata wako niguo supportaga no mangai ukire kujeta kuri Kabogo na Waititu mahako mangai kekurie we no me tohago na Waititu we bagaini no me tota muriru la Kabogo ala no matangia mangai wala mama makasoka bakaya tenyido kajikarire kaigai wala odakala muno niko na feratika simuka na mutikandikiria te monjiro kini ndikona koirokanie ndiko ikana kaigai nini ndiko na kumura wa mbere urajiteketie Ngai no ugaga haria mundu gukorwo kahinda karia ukureho na agikorwo kamwe gaka niko Ngai ahete kumutungatira. Riu ria ndari haha ndari minister wa biashara umuthi ndi minister wa kuhe jeshi niĩ ngwenda mũkanjigĩra kabiro-inĩ mũnjũrie kana ndahire jeshi we na niĩ jeshi nĩ kũhe wĩra jeshi nĩ ngũmehe wĩra na mũhere Ngai ndathi ndaũraũra mĩrango ngĩethera jeshi wĩra akamĩhingũrĩra na ngakũrĩ minister erĩ kuma Kiambu County nĩ kũrĩ minister erĩ kuma Kiambu County imagine maundu mothe muragweta riu ni iguru riakwa na ciende ciakwa ndetikira murigo ucio ndawitikira Ngai undathime andu aya ma Ngai mutigatuinukie ma Ngai undeithie hote kumarutira wira tundaigua manungite ta biribiri aya ma Ngai utahonokia uguo niguo wa keri no wa mwico ndamenya wa keri ndatangathire public imwe iguire oro akuga ati anake itu ni mungiki ati makahoro horo zero ati makoraga horo zero mundu ena mahitia agetoka mauka na njoroge niguo na ndareganie naho zaiga liwe liwaro nie kurugama na jeshi to niguo gutire kabira itago mungiki gutire family itago mungiki gutire mwanake witago mungiki mundu ena mahitia tutongoragio ni katiba thiini wake wa Kenya niguo nie ndina maundu maingi na ndio ni mungenagia tondu mutire mwajugira hapo niguo riria mugatua kunjugira hapo mama maundu maria marwa kana WhatsApp njire wiki ringi twakugira ki no akaira kanie ndimwendete muno kuma ngoro gitina na ngamucokeria ngatho niguo mukorwo mundite na ngutura ndugamite na inyuĩ na ndimwire gutire utuko tekaga atia utakiaga. Asante sana ate na inyo mwera mundu wi matu niguo mwera mundu mwatheki na mundu wi matu na jeshi mwedi ndamuhithia na ndire
Ndio na haraka yako Mogoi. Hapo Mogoi ndio naguo. Asante sana. Naferia no kari mundu ma mothe gucoka gwika thiini wa kaunti ya Kiambu na Patrick wa Kakabogo ni aherutha mundu ma mothe ni ndatuika busy ndenda gutuma na Kiambu ndutumaga nungari iyo nagena athie auti andu haria itangihota gukinya nungari uthii wambiririe wira 300,000 na ciathira na kaundu kau kangi wabici yakwa urari kuo niomiuĩ ũke ũingĩre nĩguo na rĩu rĩ atĩke nĩaigua toka ũnjĩre wega ũke ũnjĩre nĩaigua wega reke ũcio ũke atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ ũretwo nũngari angĩrĩa ikarĩ ũyũ hana kũmũthemenga ndĩmũikie mbere onake ndĩmũikie mbere no mũikie mbere na ngiri 20 onake kũgũthe gwake kũruga gĩtũngũrũ. Asanti acio nĩ aheshimiwa itũ reka itũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩ matũrutĩra wĩra mwega Mheshimiwa Kuria tumanake kũrĩa kamũtĩ-inĩ kwa Mwangi Zakayo na kũu nakuo aruta wĩra mwega.